kuringana uduire ri mutumia no hari uduire wa mugikuyu na mikarire yake fati ko yahana ati mudu gitwa mutumia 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 ogwa gwaru tare kiuga mutumia ni mudu wa utumagia maudu ukidena kumesiria. Mm-hmm. Na otugati wothe kuramata indo. Mm-hmm. Ona niwe wabagiriria rothiomi. Mm-hmm. O hederia irongo ria bereria mudu aja mugikuyu wabagiriria rothiomi. Ona niwe wikaga maudu maingi muno tiga magongona atekaga no ukorwa akoragwo ho magongona macio akero ria gwika no maudu maya mangi akoragwo namo niwe ndungata ya musii. Mutumia niwe, nedugata ya mushiri. E, mm-hmm. Na niwe mumadhi ni wana niwe otuma muthuri ya kagi ya ido. E. Nuru wana mwanake. Mwanake tawe. Mm. Agete ido. Atari na mutumia. Dugi yota ya mutumia. Dugi toga kwa ugore. Waidhaka no guire. Utari na mutumia. Dure hedi urege ya ido. Digisema ni na ido? Ido dugi siona. Todira mata woni mutumia. Omure akara mata. No we otaye na mutumia utimura mati. Na kedu weta akura mata. Nesia huru njuka. Nesia huru matu. Nesia huru njuka. Itisira leone ya duove. Ni. Tukeli horo wegi.